Ndagĩka nini tu thutha wa thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, Akenya kũndũ kũrĩa kũngĩ marĩ mĩciĩ-inĩ yao, ũũ nĩguo kũrahanaga Langas handũ hoĩkaine ta Kisumu Ndogo, itĩna inini tu kuma taũni-inĩ ya Eldoret. Aikari makĩrũrũngana arĩ ta njĩra yao ya kuonania kwaga kũiganĩra na ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩkĩra kabiũ. Akĩaria ihinda inini thutha wa arũrũngani aya kũhamũrithio nĩ maabithaa a borithi, mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi nĩ amenereirie gĩko gĩkĩ akiuga nĩ ũndũ ũronania aikari aya kwaga kĩharĩro mategwĩciria ũgwati ũrĩa mareyanĩkagĩra rĩrĩa mararũrũngana matindĩkanĩte. Niambia wakaazi wa Langas ya kwamba coronavirus sio kitu ya kucheza naye. Hii ugonjwa ni ugonjwa hatari, kama vile nilivyosema jana, ukiona imeshinda wale wanajiita superpower, ukiona Italy, ukiona China, ukiona America, namba yao vile inakimbia kila siku. Augĩte mbere ya mambĩrĩrie gũkĩrĩra thirikari nĩ wega kwamba gũkenerera atĩ kũrĩ na wĩyathi wa gũthiĩ mawĩra-inĩ mathaa ma mũthenya. Watu wengine wamekuwa wakiulizia ya kwamba watakula nini, watafanya nini. Nataka niwaeleze ya kwamba kwanza lazima mshukuru serikali yetu kwa sababu hawajaweka lockdown. Ukiona nchi zingine mingi wameweka lockdown, inamaanisha ya kwamba lockdown, hautoki nyumbani, haufanyi biashara yoyote, hausongi kutoka kwa mlango yako. Muheshimu serikali na muheshimu sheria. Mũgarũ na gũkũ mwena wa Makutano kaunti-inĩ ya Meru, aikari nĩ maratĩĩte watho wa kwaga gũkorwo nja o tiga andũ arĩa metĩkĩrĩtio nĩ watho. Kitu ile tumeona siku ya kwanza, nilirudi na maziwa mtungi mzima, kwa maana sikuwa ikuwa imeisha kwa watu walikuwa wanakimbizana huku, sijui kama swara, magari, pikipiki yote yanapitana, lakini mimi naonelea hiyo ni mzuri, kwa maana lazima tutii, na kama tukitii ndio itakuwa sawa, na kitu, vile tunaambiwa tufanye lazima tufanye ili janga liko duniani liishe. Siku ya kwanza ndio watu walikimbia sana wakisapa viboko juu ya makutano, lakini saa hizi watu wanazipanga vizuri, wanaenda nyumbani. Taũni-inĩ ya Kitui andũ aingĩ nĩ marainũkĩte gũgĩkinya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ arĩa anini maratigĩtwo magĩtũngio rũcemio rwa watho nĩ maabithaa a borithi nĩ gũkorwo harĩa matagĩrĩire mathaa-inĩ marĩa matagĩrĩire. Muoroto wa thirikari ũkinyanĩria-inĩ wa watho ũyũ wa curfew nĩ kũnyihia mĩeke ya andũ gũtukana na kũgũithagũithia mĩeke ya gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, ũrĩa njĩra ĩrĩa nene ya kũgwatanio nĩ kũhutania, na ũrĩa nginyagia rĩu ũnyitĩte andũ makinya o 600,000 thĩinĩ wa thĩ mabũrũri-inĩ 202. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.